Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthigi wa rũrĩ tuma na mũrĩgĩ, na nĩ wakĩona mũndũ ambĩrĩirie o harĩa thĩ hagũkorwo no akorwo akĩendia mari na wheelbarrow. Ndũkanemene na ndũkaneire, reke andũ magũthekerere, tiga gwĩciria andũ ũrĩa megũkuoya, tiga gwĩciria andũ mekwarĩrĩria atĩ ana nĩ wathomire, tiga gwĩciria atĩ biacara yaku warĩ na nene rĩu ndũngĩambĩrĩria rĩngĩ, ndũgathekererwo. Andũ megũgũthekerera na wakua ona megũthiĩ na mbere na mariganĩrwo nĩwe. Koguo rĩ wĩyende mũno, ambĩrĩrie kĩndũ o kĩu o hau wheelbarrow-inĩ, nowe ũgakinya handũ hakuoyaga mirioni icio ciothe mũrĩgi aroya, na thutha wake kwendia mindira na gũkorwo agĩka maũndũ maingĩ mũno. Hoyaga Ngai akũhe ũgĩ na agakũhe kwendeka, tondũ mau mothe nĩwe ahingagia. Njĩtagwo Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua, na nĩ ngwendete mũno makĩria. Ngai wa muoyo akũrathime. Rĩu tũingĩrĩre ikereka rĩngĩ rĩa Mũtonyi, harĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũndũire witũ. Mũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mwanake nũ na maũndũ marĩa marũmagĩrĩra mwanake agĩthiĩ nginya akinye mũthuri. Nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ makinya marĩkũ marũmagĩrĩrwo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ha andũ makoragwo mathiĩte. Na reke twambe tũmanyitie ũgeni. Tũkĩrĩ na mũndũ Esbon Garuya, na nĩ Bishop kana Garuya Senior, na tũkĩrĩ na Ihũgũ wa Njeri. Bishop, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega, kwĩna mbura wega. Nĩguo. Na ona ithuĩ tũrĩ arathime. Mũrĩ arathime. Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Twacokie ngatho. Rĩu ndũkĩgeithanie kamera ĩrĩa ĩ mbere yaku namba ithatũ nĩgetha twambĩrĩrie. Mwĩrore nĩ ngũkũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Harũni Garuya wa Mwangi, na ndĩ Bishop kanitha-inĩ wa Soul Winning, na nĩ nyendete Mwathani mũno nĩ tondũ wa gũkĩhonokia. Na honokirie ndĩkĩrĩ o mwanake, na rĩu ndĩkĩrĩ mũthuri, na rĩu o ta ũguo wakiuga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa mwanake, na ũrĩa mwanake oimaga agathiĩ ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Gwitũ nĩ kũrĩa itũũra rĩa Limuru, handũ hetagwo Kamĩrĩthũ kana Kwambĩra nĩkuo nyumĩte. Tũgakũnyita ũgeni Bishop. Ngai wa muoyo kũrathime nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku. Amen. Oke nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma ũndũire witũ. Mũtonyi. Niĩ na nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri, ngwĩre o harĩa twatiganĩrĩire noho tũrĩ. Nĩguo. Tũikare thĩ tunanĩre njũng'wa, tũmenye merĩ kana matatũ, na nĩgetha tũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha. Yatereire mũriha. Kwanyu nĩ kwega Ngeca? Ngeca ũtiraroreka. Kurĩte gethi gakongoya. Gakongoya. No wega, ĩtia Mwathani mbura. Mbura nĩ ya Mwathani. Ĩrehe kĩrathimo. Na tũrahoya Ngai ndĩgakĩte. Ndĩgakĩrũke. Ndĩgatĩrehe rĩrĩ mũtino. Ndĩgũkũrehe mũtino. Ngai nĩ agũtũiguĩra tha. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũrenda twarĩrĩrie kĩ? Tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ akorwo mũndũ mũrũme, atuĩke mũndũ mũrũme, ageraga ikĩro irĩkũ? Tondũ ambaga kuma mwana. Auma mwana twanakĩaria ũhoro wa mwana. Mwana ndamenyaga kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu. No nĩ hakinyaga handũ hangĩ agatuĩka nĩ akĩra gĩkĩro kĩngĩ, agetwo mwanake. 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 Na agetwo mũirĩtu. Nĩgetha mũndũ mũgĩkũyũ agetwo mwanake, ageragĩra ikinya rĩkũ nĩgetha akinya mwanake. Na nĩgetha rĩrĩ agatuĩka rĩrĩ mũthuri. Tondũ ũngĩkorwo gĩkũyũ-inĩ ndũngĩrua na ũtuĩke kĩ? Ũtuĩke atĩ nĩ watuĩka mũthuri. Koguo he kũndũ ũkũgera nĩgetha ũgatuĩka kĩ? Mũthuri. Na nĩcio maũndũ matũreka atĩa? Na nĩmo maũndũ tũrarora mũndũ atuĩkaga mũthuri aka atĩa? Eka atĩa? Na nĩkĩo mũthĩ ndĩna gĩkeno twĩna rĩrĩ, twĩna Bishop haha. Nĩguo. Tondũ niĩ na nyambe njuge itanarĩkia ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano. Reke ngorwo ngĩũria Bishop atĩrĩrĩ, Garuya. Makinya ma ũndũire rĩ, nĩ mathianagia na makinya ma kanitha? Ngwĩciria makinya ma ũndũire nĩ matwaranaga na makanitha na makinya ma kanitha, tondũ mbere ya tũtanatuĩka akristiano, na mbere ya tũtanatuĩka ahunjia, na mbere ya tũtanatuĩka andũ a kanitha rĩ, twambĩte gũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ. Na rĩu tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mĩtugo ya ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Ũguo ona twatuĩka ahunjia na twatuĩka ahonoki kana akristiano, tũtuĩkaga tũrĩ Agĩkũyũ. Ũguo maũndũ ma Ũgĩkũyũ marĩa twarĩ namo na harĩa kabere rĩ, marĩa matarĩ mehia rĩ,
tutingihota gutigana namo no muhaka turumirire ni tondu maundu macio mothe methiini wa kirikaniro no ngirora kirikaniro na ugikuyu na unduire witu ni ithiaga igathie ikihutanagia hana haria hangi riu koguo nie ta muhunjia kana ta bishop ni njui ni kuri maundu magikuyu tutangihota gutigana namo ona tukihunjagia uhoro wa kuhonoka niguo ni munyitanagira hindi yo na unduire na kanitha mutonyiriria mugwika magongona niguo tondu rira mugiku areka igongona riake ndehana ndina muira wakwa bishop ati tugaga ngororia maitho makwa na iguru irima-ini kuria uteithio wakwa umaga bishop ni ngwenda undekirie maitho makwa kuria irima-ini kuria uteithio wakwa umaga na no mugiku arahoya Ngai wake wakirinyaga rorete ki kirima-ini kuria uteithio to ni Ngai wake irima-ini to ndaikaraga ku tukiuga kuge kirikaniro-ini na riu thoguo ri tigane andu tugeka uguo ri wangeci ngweciria twana korwo handu hangi ona wana igua andu tigane uhinga wina andu wanathie kuria kanitha-ini to ni ndana ko kathoreki ukauga atiriri tuira matahi rora iguru no hoe Ngai waku mundu cio ndahetetie atuira matahi atuira matahi na rora kirima iguru kwiyaga atuira matahi na gathirima mutwe kwiyaga na hau akauga atiri thai auga thai ri thathaia Ngai koguo ndarake ki koguo uguo bishop akwa uma niguo ate ugikuyu na kirikaniro itiganaga na riu ri kuri kanitha wa PCN uraugire ni gukorwo ugitigithukania na unduire muno na makinya ma muthuri kana ma mwanake uguo ni kuga matigakorwo matikunyita maundu maria mothe murikaga hau ndi gucokia no ngwenda kuga atiriri ona no maugaga atiri wathi Roma wike uria Roma mekaga wi mugiko uguo bishop atwira ati wi mugiko ciarito wiki wi mugiko kana witwo Esther kana witwo Hadasa no rito ririko no mane uririkiria wa ngeci niguo uririkiria wa ngeci niguo tondu we thakame yaku niki ni wa ngeci na riri he maundu tukuona mu mugikuyu ona ore kirikaniro gutongoragia na wetagwo maathani niguo gikuona kionekere ki maathani tondu riri wa ngeci thie kanitha rothiaga ndiaregana naguo na ka bishop athio rathiaga na ni thio rathiaga na ke urongi athiaga no na ihe ciao ciakwa kana ciana ciakwa nie ngiciokaniria ndiciariririe ndiha to ni he maundu maria ngomera muci wa kuikaraga bishop no nyende kumenya atiriri ni kirikaniro-ini ni kwari na maundu ma unduire riu ri kirikaniro-ini ri ni kwari na maundu ma unduire reke nyambe njuge atiriri hari andu marathie makahingica andu aria angi ri ni haha andu moigaga atiriri ta riu Jesu ni okire na agikua na agitwo thakame na ni ngorete riu andu marathie makoiga atiriri ati riria Jesu akuire na agitwo thakame ri akuire nigetha ati maundu mothe mara mariho nigetha na ni aninire maundu mothe mara mari kuo riu andu magathi matukania nginya maundu ma unduire for example ni njui kiria giatumire Jesu akuere akuire agituika igongona riria nigetha turekerwo gumehia handu ha uria ithue tungiakuire ri Jesu niwe wokiri agikua ithenya ritu nigetha riri turekerwo mehia maitu no Jesu ndatukwirire ni undu wa turekerwo maundu maitu ma ugikuyu toru maundu ma ugikuyu ri for example maundu ta gutugeta maundu maringe ma uthoni uguo maundu ma guthie kuracia riu andu nio marathi maga complicate maundu kana magathi magatukania issues iria itagirire tondu ti kundu guothe Jesu ni kuri kuria Jesu araruta wira na ni kuri kuria ithuĩ tubatie kuruta wira koguo Jesu ndakuire nigetha ati ithuĩ tuthie tukaracirio Jesu ndakuire nigetha mwanake atige unduira wake Jesu ndakuire nigetha tutige gutuika agikuyu Jesu akuire ni undu wa mugikuyu agikua ni undu wa mujaruo agikua ni undu wa muthungu akuire ni undu wa andu othe no ungirora ri ni turi na unduire witu wa ugikuyu ithuĩ ni kuri na uhoro wa muhiriga ni kuri na uhoro wa mutugo witu wa ugikuyu uri ona Jesu ucio we mwenyewe Muyahudi ri ndatiganire na uyahudi wake ona Jesu one Ngai ri ndatiganire na mutigo wa uyahudi ni kuri maundu mari ma uyahudi ithuĩ ni ithuĩ turathie tukahenio ni andu nigetha riri twigwatire kirumi
handu hatwigwatire kirathimo ugakora andu ingi marega atiriri ona uthoni matiguthie ona kuracia matingiracia tondu Jesu ni akuire riu magathondeka thakame ya Jesu ri ati ona uthoni-ini ri ni iratonya ho no thakame ya Jesu yari nigetha turekerwo mehia no thakame ya Jesu yari nigetha atiriri tutikae kwihegia undu mwe ingienda kwira mwiroreri ni ati kiria Ngai athuire mehia no riu Ngai ndekuga ati riu twathie uthoni kana riu angoro ta riu we angoro ni thoguo ni aracirie ri nie nani ni mbatie kuracia no nyende kuria atiriri kuri maundu mamwe magire gukorwo makiehererio thiini wa magongona mau mothe tondu ni ukoraga kwina uthoni kwina njohi iranyuo kanitha ni iranyita maundu mau baru no utanacokia to ni nju urenda gucokia reke twambe tuhuruke twambe tuikirie hanini tugucokereria twina Bishop Garuya Harold Garuya Senior na turathi na mbere na kwariria maundu megie unduire witu twina mutonyi ihugo wa Njeri na nigetha tukorwo tugicokereria no nyende ukorwo ukihura thimu nigetha ukorwo ukiaraniria na ithuĩ utwire atiriri kuringana nawe ri unduire na kanitha cirainganirira hana hihi ni unyitaga baru maundu megie unduire ndugathie haraya ni turacokereria Rushine rwega turathi na mbere na kwaririria maundu ma unduire witu na ndikuwa turakienda kumenyithia maundu ma unduire haria mokanagirira na kanitha na nigetha tumenye kana ni kinya turite kana tuthiaga o wega na nikio turakwira no ukorwo kinyitanira na ithuĩ ukorwo tugitwareria na nigetha tukorwo tukimenyana kana tukorwo tukimenya uguo kuri handu tuhitagia na tukiri na Bishop Garuya Senior na tukiri na mutonyi ihugo wa Njeri na turathi na mbere na kwaririria na maundu mau na tugicokereria mutonyi tuga atiriri marungo ma mugikuyu kuma haria wari nginya haria ukinyite ni uhetukite ki marungo ta maria makigwa kigwa kiambagiria kuma haria gathie kijatia kina marungo koguo ri ona ugikuyu ni uri marungo tondu ona twathi koguo ndirakena mundu ndina Bishop hau ati riria ndari kana ndaragia otakana ndaragia takana no riu ndi mundu mugima ri no ngiaria uguo tondu ndogite irungo ririku riu uguo na nigetha umenyeke ri wi wa irungo ririku ona muthigari uria muthigari ri amenyekanaga ena mahiga maria ciuritio ki defe mahiga ciuritio kiande koguo kamenya no ni gikiro kiriku riu muthuri ta muthuri bia gutwiragaine nake irungo ririku riu ndekeno ni irungo ringi uguo ndimuĩ tiguo ahana ndaikiriku ino uguo niguo mugiku ahana Bishop ndirona wina mandiko ndina mandiko tondu nie ndirarĩrĩria mwena wa kanitha na unduire witu hau niho nie ndi muno makiria ni turathie andu a kanitha tugatonyerera maundu maria matatukonie muno na ringi tugakora maundu mangi maitu ma ugikuyu ni turathie tugatigana namo tondu wona twatigana namo ri na niho rungu nda uthii njuge atiriri taru mundu no wanjuria atiriri tondu ugikuyu ni kwari no horo wa kunyuaga njohi na maundu macio mangiri no mwaka tukorwo tukinyua njohi no ru maundu macio mothe ri me thiini wa kirikaniro koguo to mwaka unywe njohi ati nigetha utuike mugikuyu njohi tiwe tuaga mundu mugikuyu taru nie ndi Bishop na to mwaka nywe njohi nigetha nduike ati ndi mugikuyu kiri tondu njohi ri ona tungithikiria muno njohi etagwo njohi ni tondu ni etagwo njohi ni kuoha uguo he kundu yathiaga ekoha na nikio yetirwo njohi na ni kwiga atiriri gutuika mugikuyu kana kurumira maundu maitu ma unduire ri hatire na kihoto ya gutuike ati ni guthi kunywa na ni wandu aingi metigagira muno tondu ni ukuwa mundu akiuga atiriri no mundu ni ndaa kwihitha handu ni tondu o undu wothe uria twaragia ri ni uri mwena waguo uria mwega na mwena uria muru angi ni maroraga undu na mwena uria muru gukira mwena uria mwega taru unduire wa ugikuyu ri mundu angienda kuhura ri ekurora na mwena uria muru no ndakura na mwena uria mwega na ona kanitha-ini ri no kuri na andu maikaraga kuo na matikaraga na muikarire wa gikanitha riu koguo nie ngoiga atiriri ni tubatie turumirire unduire witu to twacirwo turi agikuyu maundu maria ma ugikuyu ri maria twakori na baba witu ri for example maundu ma guthi uthoni maundu ma kuracia tutingirehe thakame ya Jesu
tuharukie hau tuge ati ru mwanake wakwa ndigũthiĩ kũmũraciria tutingĩrehe thakame ya Jesu tuharukie hau tondu wa maundu taigua ngoro mamu itu nĩ aracĩirio ri no amenya no nginya naniĩ ndacie no ũrora wĩ wa mane atirĩrĩ ũngĩrĩa indo na njĩra ya atĩ thakame ya Jesu angoro rĩu ndwaracirie ureherwo ruracio urie na kihoto gĩa atirĩrĩ Jesu nĩ akuire na thakame ya Jesu rĩ nĩ yeherire maundu maya marimo maundu mothe ucio nĩ ũira wa atirĩrĩ no nginya ũcamanie na maundu matarĩ ma kĩrathimo tondũ Bibilia ĩno yaragia ũhoro wa kĩrathimo na ĩkaria ũhoro wa kĩrumi nĩ tũragithia ciana citũ kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũkristiano aciari nĩ maraga kĩrathimo tugatonyia ũkristiano na tugatonyia Jesu no Jesu ti maundu mothe akorwo nĩ mũciari rĩ nĩ arabatara gũthiĩ onwo nĩgetha mũciari ũyũ arekererie kĩrathimo na macio nĩ maandĩko tĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku meke atĩa nĩgetha maingĩhe rĩu hau ti ũhoro atĩ wa ũgĩkũyũ ona kĩrĩkanĩro nĩguo kĩroiga koguo kĩrĩkanĩro rĩ na ũgĩkũyũ rĩ nĩwona nĩ iratwarana ũngĩaga kũrathimwo nĩ mamu wanyu ona ũhonoke ona ũtuĩke bishop ũngĩaga kũrathimwo nĩ aciari ona ũhonoke na ũtuĩke bishop ũirora wĩ wa ma kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia kĩrĩa mũndũ ahanda rĩ no kĩageka atĩa no kĩakagetha maundu maya no mwaka ũkagetha agĩkorwo nĩ ekwena ndagĩka no gweta maundu merĩ matatũ nyonete mũndũ akĩgetha akĩyohania na ũkristiano akĩyohania na Jesu ũkona mũndũ nĩguo oka kũracio gwake mũndũ ũcio rĩ nĩ mũhonoku na bishop wake nĩ athite kwĩ bishop wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ maregire gwĩta ithe makĩrega gwĩta ithe nĩ ũndũ wa ũkristiano nĩ ũndũ wa kũhonoka nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkona nĩ kũrĩ andũ gĩthũngũ tuga andũ matuĩkĩte hũrĩ thani thau yani kũhonoka kĩa na Jesu kĩhonoko mũno gũkĩra ona Ngai we mwenyewe ukona mũndũ nĩ ahonokire mũno rĩu ukona mũndũ nĩ arathi akoima nginya nja na ũgĩkũyũ na ũndũ no nginya itwarane rĩu nĩ njũĩ andũ erĩ kana atatũ makuĩte na magathikwo kaburi-inĩ nĩ tondũ wa mũhunjia wao kũmera atĩrĩrĩ ona to mũhaka wĩte mũthuri ũcio hĩndĩ ĩyo kũraracio to mũhaka baba wao oke na niĩ nĩ thiĩte ũthoni baba wao akarega gũka mũtumia akoya indo agekĩra mwĩrĩ agaciĩkĩra no ũhoro ũcio to niĩ ndĩ mũira nĩ kũraita ngĩmũgweta rĩera-inĩ rĩ na bamĩrĩ ndingĩmagweta no nĩ makĩũĩ nĩ arĩ mũtumia ũcio hĩndĩ warĩkia kũracĩrio mũthenya ũcio rĩ na makĩrega gwĩta ithe rĩ na ithe muoyo ndakuĩte muoyo nĩ mũthuri njũĩ harĩa rĩ ndĩrenda gũkwĩra mũtumia ũcio oya rũracio rũu ruothe oya na rĩtwa rĩa Jesu oya na rĩtwa rĩa kũhonoka na mwathani nĩ atũnĩrire maũndũ memothe oya ekĩra haha ũguo rĩ hwaĩ-inĩ oro ũcio rĩ noguo ambĩrĩirie kũrĩo nĩ mũtwe hwaĩ-inĩ oro ũcio rĩ noguo athire thibitarĩ ĩyo ĩtagwo Siloamu nĩmekũrĩ andũ acio maramenya na hwaĩ-inĩ oro ũcio rĩ noguo akuire cirĩ oro haha just because ya kũhĩngĩcithania maũndũ tondũ kĩrathimo kĩa mwana especially hĩndĩ ya rũracio kĩrathimo kĩa mũthuri mutumia kuma ũgĩkũyũ wa tene mutumia ndarathimanaga mũndũ ũrĩa warathimanaga nĩ muthuri mwene mwanake niwe warathimanaga haya tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Bishop Ngaruiya Senior na Mũtonyi Hugo wa Njeri maũndũ megiĩ magongona na kanitha nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ ũtũhũrĩre thimũ ũtwĩre kũringana nawe uge waku wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũndũire witũ na kanitha witũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ tũthiaga makinya marĩa magĩrĩire Mũtonyi tũkĩtwetereire thimũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ oho kũrĩ amakinya mamwe makoragwo kũrĩ andũ mokire tũrĩa nĩme mahĩtithagia andũ nĩguo ũgagĩkora ciana citũ rĩrĩa iragimaga kũrĩ maũndũ meragwo mũgarũ na kanitha tũkiuge atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mathomithanagia ngũgĩciria andũ arĩa mararegana rĩ nĩ acio monire andũ marathomithania ũrĩa gũtarĩ kuo inyuĩ ta athuri rĩ nĩ mũkũranaga ciana citũ iraheo kĩrĩra kĩrĩkũ hau nĩho tũrĩ na nĩkĩo ũraigire atĩrĩrĩ ciana hĩndĩ ciothe ikinya hĩndĩ ũguo njugire ũhoro wa marũngo he kĩrĩra kĩa mwana kĩrĩa kagĩrĩirwo kwĩrwo mwana kuma ndaĩ akaheo karũgano agathiĩ nĩgetha akinyĩrio makinya athiĩ ikinya rĩu rĩngĩ no rĩrĩ na thengio nĩ kũrikua kũu ũguo wauga kĩndũ kĩragwo atĩrĩrĩ na nĩkĩhĩtithagia andũ aingĩ mũno ndĩhona nĩ kũheo rũtha nĩ bishop he kaũndũ keragwo atũkaigua mũndũ akaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ marerwo makehure mbiro no ma nĩ atĩ gũgĩkũyũ-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio tondũ mwanake wa mũgĩkũyũ arĩ mũthingu na nĩkĩo mwanake wa mũgĩkũyũ tugire mwanake mũgĩkũyũ ndakoragwo ena nyũmba yake aikaraga thingira wa anake arĩa makĩirwo nĩ ithe mena anake arĩa angĩ hau akoima
akiathie kwĩ mũtumia wake na angiamenyekire nĩ athiĩte wogomu ona ithe nĩ aheaga rika rĩake ndegwa matikamũgerengero tondũ mũndũ nĩ eragwo ndũga waregwo nĩ nyũmba ona rika nĩ rĩa kũrega na he kĩndũ gĩtaumagwo nyũmba nakĩ nyũmba na rika itumagwo koguo rika nĩgetha ume rĩ mwanake nĩaingatagwo rika angĩmenyeka nĩ arathire kĩ wogomu na rĩu aya mathomithĩtie kĩrĩra gĩkĩ nĩa nĩ arĩa matũĩ arĩa makorete kĩrĩra kĩa maitĩka kĩrĩra kĩa maitĩka nĩkĩ kĩrĩra kĩa maitĩka ndauga atĩrĩrĩ matiũ ũgĩkũyũ kano ũgĩkũyũ kuma ngoro-inĩ matiũ ũgĩkũyũ na rĩrĩ arĩa ũguo bishop uga arĩa maugaga atĩ nĩ thakame nĩ akire atĩa nĩ yaitirwo wageci twae naye mũthenya ũngĩ ũkĩigua atĩ ona mũini wa rũbũ na tindaina he mũini wa rũbũ akiuga mwaga wateirwo okay tondũ kũrua nĩ gĩake atĩa tondũ guoka kũmaruire gĩthwaĩri kĩrĩa gĩtarĩ gitũ makeregana na kĩ na ũgĩkũyũ witũ na rĩu rĩ tuge kwĩna atumia aingĩ mũno kana kwĩna athuri aingĩ na rika rĩrĩ rĩnini matiũĩ maũndũ makinya ma ũndũire mũndũ akĩneana mwana wake nĩgetha arutwo gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ rĩ agĩire kũrora kĩ mũndũ ũcio ũrane ta rĩu ũguo ũrehagĩrwo ciana ũguo tũrehagĩrwo ciana ũguo atĩrĩrĩ ũrarehwo mũthuri ũkinyanĩire ikĩro mũthuri ũkinyanĩire ũguo tugire ũhoro wake wa marũngo ti mũthuri o kũrĩa wona ndogo ũgathiĩ atĩ kwĩna ndogo ndũgũthiĩ kuo no ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ atĩ mwanake ũcio egũtwarwo kwĩ mũthuri ũrĩa twĩtagwo mũtonyi na kwĩ mũtonyi rĩ akorwo ena mũtiri na bishop nĩ egũtwĩra wega mũtiri no na agĩrĩire gũkorwo hana atĩa reke tuoe thimũ nderwo thimũ nĩ irahũrwo reke tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere hello Pagati Kariuki yo Imako mtimuna na wangono wate mnela yango babudu kwa kuhana atĩa Mukono ya burigire bodo weto agatina kada wera timuna wa ba ya to ba wera tunari ari agate yera kajorie aduria tia terere morie kore kanitha imwe irahunjia gutari ikera athuri matigana thiĩ kũracia kana atumia matigana raciria Kata icio ũgacoka ũkona maũndũ macio nĩ macoka marehe thĩna ũmwe mũingĩ mũno kũrĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo magĩrĩirwo nĩ kwĩra kanitha ta icio tondũ marauga nĩ akũre na thakame ya Jesũ nĩguo rĩu magĩkinya andũ ona batiga batigũkĩruta indo nĩ tũkwĩrwo ngeithĩria aikari othe a ngoro marĩa maikari othe amagĩra ngetira mũgĩtithia mwaki thengio mũno gĩtũre thimũ ĩngĩ Hello, good morning Wageci. Good morning, kuhana atĩa? Gũtirĩ na ũrũngetwo Jomodia ndĩ gũkumena wa Ruiro. Kabisa. Ngeithĩria Bishop Garuya. Ndageithĩka mũno. Na nĩ tũmwendete mũno tondũ wa motaro make na kiugo gĩake. Thengio. Ũcoke ũngeithĩrie Mũtonyi. Wallahi. Wageci nĩ harĩ ũndũ ndĩraigua ngoro yakwa ĩritũhĩirwo mũno. Na nĩ ndĩratukanirwo niĩ mũno ta mbeũ njĩthĩ kana mũyuthi. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ciugo iria iraririo mũthenya wa ira nĩ kanitha na ndikwenda kwaria mũno ndeto ciĩgiĩ kanitha ũcio kana kanitha ũguo mararirie no nĩ tũratukanirwo na maratũikia nduma-inĩ gĩtũmi nĩ rĩrĩ Wageci ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ Akristiano no tũtirĩ Akristiano Agĩkũyũ ona Jesũ nĩ arĩ mũhĩrĩga wake mũhĩrĩga wa Daudi na gũtirĩ andũ matakoragwo na mũhĩrĩga wao na gũtirĩ andũ matarĩ rũrĩra rwao njuge atĩrĩrĩ Wageci na nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Bishop atũtarĩrie hau mũno ndikwenda Mũtonyi atwĩre mũno tondũ Mũtonyi ũhoro nĩ atũhete na agatũtonya na tũkawĩigua na tũkawĩtĩkia no kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ athuri acio kanitha nĩ marareganire na ũhoro wa ũndũire witũ na kũu nĩkuo tũrathiĩ yuthi twakora dikoni na maeroda na nĩ marega tũheo kĩrĩra na mauga magongona marĩa mekagwo Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ ti mangĩ matirĩ na Ngai kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ arĩa tũtoĩ atĩa kana atĩa na tũrendaga kũmenya Gĩkũyũ mũno na tuonie ũhoro wa maũndũ macio mothe rĩ tũkũrora nako tondũ kanitha nĩ yatwĩkĩrĩra kĩhingo tondũ agĩkorwo nĩ ndĩ wa kanitha ĩyo rĩ na baba itũ nĩ dikoni kana mamu itũ nĩ dikoni rĩ acoke igue nĩ ndathiĩ ũhoro-inĩ wa Ũgĩkũyũ rĩ nĩ ũkuona mũciĩ ũcio ta ngũikara aca
riu toria mutonya tiriri ithue mbeu njithiri o makiri na advantage mena miaka mingi na ni moyo gikuru tukurora na tondu giki ni kihingo turekirirwo ndaraca tutangihota kuringa murimo uyu ungi tugwika atia na tutigithie kwa Maathai na tuthie kwa Jaruo. Reke tucokerio ni Bishop ni gukorwo agitucokeria thengio muno. Reke tukorwo ndikiuka hena thimu ingi reke tukorwo tugicokereria mucokerie Jomundia. Thengio muno Jomundia na gwiciria haria kabera ni ngwarĩtie horo cio na no korwo Jomundia ndũgũkinyĩte na ndoiga ũndũ ũrĩa ũratũthĩnia mũno matukũ-inĩ maya nĩ atĩ nĩ gũcomokete andũ na toguo twerwo nĩ mũtonyi andũ arĩa akĩrĩra kĩrĩra gĩthombocanĩtio na nĩ kũrabatara tuige kanitha harĩa wagĩrĩire na kanitha naguo athuri tũmaiga harĩa magĩrĩire mũtugo witũ wa ũndũire naguo ũngĩ ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũgĩũka rĩ twokire tũrĩ Agĩkũyũ na tũtanamba gũthiĩ gũtuĩka andũ a kanitha rĩ twambĩte gũciarwo kwa Agĩkũyũ ũguo ndirona ũndũ ũngĩũka twage gũtuĩka nĩ ta rĩu niĩ njĩtagwo Ngaruya na njĩtagwo Ngaruya niĩ ndiĩtagwo Harũni nĩ kũheo ndĩraheirwo rĩrĩa kũbatithio hĩndĩ ya mũthũngũ tondũ mũthũngũ wokire na Harũni na no niĩ rĩrĩa kwarĩ njĩtagwo Ngaruya ngenda kuga atĩra nĩ ngwarĩte hau kabere nĩ kũrĩ ahunjia maroka magatũhĩngĩca magatũtigithũkania na kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro angĩkorwo nĩ ũhoro ta wa rũracio rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ gĩtwĩraga mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩ nĩ athire akĩracia ũngĩrora kũrĩa kwa Labani rĩ nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Jakubu athiĩ kuo rĩ erirwo nĩgetha anengerwo mũtumia rĩ no nginya arute wĩra aruta wĩra rĩ akĩnengerwo ũrĩa ũtarĩ we kuruta wĩra kũu rĩ nĩkuo gwĩtagwo rĩu kũracia anengerwo ũrĩa ũtarĩ we rĩ muthuri waku akiuga atĩrĩ mũtugo wa huku gwitũ ndũngĩhota kuoya mwana ũrĩa nini ũtige ũrĩa mũkũrũ agĩtuĩka ningĩ no nginya arute wĩra mĩaka ĩngĩ mũgwanja agĩikara mĩaka 14 nĩgetha aracie tondũ gũtirĩ ũhoro wa kũheanwo tũhũ na nĩndakorwo ndagweta atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno na nĩ tũrĩ na ahunjia aingĩ mũno maratũruta kĩrĩra-inĩ gitũ kĩa ũndũire nĩgetha twage kwĩgwatĩra kĩrathimo niĩ ndĩ na andũ erĩ atatũ toguo ngũgwetete nyonete ukona mwana taru maundu maingĩ ciana nyingi urona ina mitugo ireke tari miega na makaga kirathimo kia Ngai ungitwiria muno twiria kiumo na hari uguo kiambiriria tondu riri nyumba yothe ona teno tuikarite ri nyumba yothe rugamaga ni undu wa muthingi na muthingi ungithuka ona na guku iguru kungiagira atia ri na muthingi ti mwega ri nyumba yo ndingitwo nyumba tondu ona yatura nyumba yo no ikagwa muthingi wi bata muno na Ugikuyu witu andu ne maregire muthingi kana unduire witu riu kona ciana citu imwe ni cia ugwire ukona ciana citu imwe ni ta cia gurukire imwe ituraga na bangi imwe ituraga idewi nyuaga njoi ungicuthiriria muno ri ni hari na muthingi wa uhoro ucio ngakiuga atiriri ithuĩ ta kanithari ni tutigei kuhingica andu aitu ithuĩ ta kanithari ni tutigei kuhingica anake ni marutwo mitugo ya Ugikuyu tondu Ugikuyu ri toguo mutonyi oiga ri Ugikuyu ti guthie kwagana ni thia ndundu-inĩ ya athuri Agikuyu na rĩrĩa rĩothe twanathie kũu rĩ maheagwo kĩrĩra ũngĩthie kanitha-inĩ nakuo rĩ mũndũ atanabatithio rĩ ambaga kũheo kĩrĩra ndũngĩbatithio tambĩte kũheo kĩrĩra no mwaka wambia heo kĩrĩra nĩgetha ũmenye kũbatithio nĩ atĩa nakuo Ugikuyu rĩrĩa anake marerwo mathie kũrĩa athuri arĩa marathie kũheo kĩrĩra nĩgetha maheo kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha kĩmateithie nĩgetha matige mĩtugo ĩrĩa mĩũru ũguo athuri wĩra wao ũrĩa mũnene mararuta ndĩ ũmwe wao rĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano rĩ mararuta wĩra wa gũcokereria anake wĩra wa gũcokereria rũrĩrĩ nĩgetha tũcokie anake aitũ rũĩ harĩa rwarĩ mũkaro tene tondũ rĩu ona twoima rĩ kai Ugikuyu witũ rĩ kai kũrĩ mũndũ wanyuaga agathia agakoma mũtaro Ugikuyu kai kũrĩ mũndũ wanyuaga akaga kũrara gwake githĩ ndũkuona ithuĩ akristiano nĩ ithuĩ tũrathi tũkahĩngĩca andũ arĩa tũkamahĩngĩca ona njohi nĩ yanyuagwo no nĩ kũrĩ arĩa manyuaga njohi ndiroiga tũnyue njohi tondũ niĩ ndikĩnyuaga na kanitha witũ ndũnyuaga na gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũhunjagia kũnyuo njohi na to mũhaka ũnyue njohi nĩgetha ũtuĩke atĩ wĩ Mũgĩkũyũ nĩ ngugĩte ũguo no kĩrĩa kĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ turore kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩ na mũhĩrĩga turore kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩ na mbarĩ turore kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩ na ithaku ta rĩu niĩ njĩtagwo Ngaruya wa Mwangi niĩ ndĩ Mũmbũi na ndĩ Mũmbũi rĩ nĩ ndĩ na mũhĩrĩga witũ
na nä ndä na gä thaku kä a Wambui rä u koguo rä na ndä må cera rä u koguo no mwaka ngorwo njå ndä å niä å gä kå yå rä ndä å rä u ningä kanitha-inä rä ndä å ndä bishop na nduä kaga bishop ndathiä kanitha-inä no ndoima kanitha rä ndathiä gwakwa rä ndirä bishop ndä må thuri wa må tumia wä tagwo Wangarĩ ndä må thuri niä rä u gwakwa ndä må thuri rä u ti njoyage å bishop ngaå twara gwakwa ti njoyage gwakwa å gwakwa å Wangarĩ na å Ngaruia ngaå twara kani rä u ahunjia marahä ngä ca andå å kanitha nä ikare ä kanitha na å gä kå yå nä ikare å gä kå yå na gå tirä kä ndå ona kä mwe tå kwerera tutigũtige gũtuĩka Agĩkũyũ no mũhaka tũgoce angorwo nĩ ũhoro wa gũthathaia Ngai rĩ Agĩkũyũ nĩ mathathagia Ngai makoiga atĩrĩrĩ thai thathaia Ngai ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 mweri wa 9 kĩaragia ũhoro wa gũthathaia Ngai ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa athuri arĩa 24 ũngĩthoma kĩrĩkanĩro no kĩaragia ũhoro wa kĩama gĩtagwo kĩama kĩa Areopago ũguo ona kĩrĩkanĩro rĩ nĩ harĩ kĩama kĩrĩkanĩro rĩ nĩ harĩ athuri kĩrĩkanĩro rĩ nĩ harĩ gũthathaia kĩrĩkanĩro rĩ nĩ harĩ ũhoro wa tarũ ũngĩrora thĩinĩ wa ũngĩthoma Luka 23 na mũhari wa 50 nĩ ũkuona mũthuri wĩho warĩ wa Ngai mũno warĩ mũhonoku wendete Ngai wetagwo Jusufu wa Arimathea kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa Jesu akuire rĩ na mwĩrĩ wake ũkĩigwo harĩa rĩ Jusufu wa Arimathea rĩ nĩwe wathire kũhoya mwĩrĩ wa Kristo nĩgetha akaũige na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ Jusufu wa Arimathea arĩ mũthuri mũthingu mũigua Ngai na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ narĩ mũthuri wa kĩama nĩ kũrĩkĩrĩria twarĩkĩrĩria Mũtonyi narĩ mũthuri wa kĩama rĩu koguo rĩ ahunjia nĩ matige kũhĩngĩca anake aitũ matikeyagĩre kĩrathimo megwatĩre kĩrumi nĩguo tũrĩkĩrĩrie Mũtonyi niĩ ndio ndũnguga ndũkuongerera na ndũkũruta icio nĩ gũciĩkĩra mũkonde nĩguo gwĩkĩra ndeto kĩ mũkonde atĩ nĩ nginyanĩru atĩ mũthuri nĩ mũthuri kũringana na marũngo make na gĩkĩro gĩake na ndũngĩũkĩra rũcinĩ uga wĩ mũthuri ũtatuĩtwo mũthuri nĩ athuri ũguo tũigue Jakubu wa Arimathea arĩ mũthuri wa kĩama na nĩ arĩ wetĩkĩririo etagwo Juthufu nĩ wathire gwĩtia kĩ mwĩrĩ wa Jesu anengeru tondũ arĩ mũthuri wa kĩama ndarĩ karoro ndongagĩrĩra na ndarutaga ũguo nĩguo kũrĩ kiugo kĩa mũico Bishop nĩgetha nawe ũtũrĩkĩrie na Gĩkũyũ ũrĩa arauga rĩu kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingĩenda kwaria kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩrĩrĩ ndũkae kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ na morutani kĩrĩkanĩro kiugĩte nĩ gũgoka anabii aingĩ a mathara na nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte ũguo na rĩu ningĩ ndiroiga atĩrĩrĩ atĩ mwena ũrĩa wa athuri othe nĩ ega ona kuo mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩama gĩa athuri rĩ nĩ kũrĩ athuri metagwo athuri ihũngũio ũguo ndũkarore athuri arĩa ihũngũio rora mũthuri ũrĩa mũthuri wĩkinyĩte wega tondũ mekuo nĩ matigarĩte na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ aroragwo na mwena ũrĩa mwega nĩ atige kũrora na mwena ũrĩa mũru tondũ kwĩ mwena ũrĩa mwega na ũrĩa mũru ona kanitha rĩ kũrĩ andũ mekuo mataikaire wega nĩ tũrore arĩa maikaire wega ta Bishop Ngaruia Ngai wa muoyo akũrathime Bishop nĩ ũndũ wa gũka amen Gĩkũyũ arauga atĩa Gĩkũyũ arauga atĩrĩrĩ nyanja nguhĩ ndĩtegaga nĩguo nyanja nguhĩ ndĩtegaga tondũ rĩrĩ no iyũrĩrwo kĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ na ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita na rĩrĩ kwanyu no ta gwitũ nĩguo nĩ ngatho mũno na tuma na Bishop Ngaruia Senior na tuma na Mũtonyi maũndũ maigie ũndũire witũ na nĩgetha tũmenye harĩa maraingĩranĩrĩra na kanitha na nĩ twakĩũhĩgĩrĩrio atĩ ona kĩrĩkanĩro gũtirĩ handũ ũndũire watigithũkanirio na gũkua kana gũitagwo kwa thakame ya Jesu Kristo hatirĩ handũ haugire tũnine ũndũire witũ na rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ithekania rĩa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie njĩtagwo Wangeci wa Kariũki na wĩ wa bata mũno makĩria